Mutongoria wa aingĩ bunge-inĩ Aden Duale egũkorwo akĩhinyĩrĩria ambunge mahĩtũkie watho ũrĩa ũkũhotithia thirikari gũkorwo ĩgĩtũma mbirarũ kũiga thayũ irĩ rungu rwa mbũtũ cia ũrũmwe wa kĩmabũrũri. Bũrũri ũrĩa ũtanyĩtwo kũgunĩka kumana na ikinya rĩu nĩ Sudan ya mũhuro, ũrĩa ũrabatara mbũtũ cia kũiga thayũ na ihenya nĩguo kũgirĩrĩria mbara. Mbara ĩrĩa yatuthũkire bũrũri-inĩ ũcio mweri mũhĩtũku nĩ yarehire hathara nene, ĩrĩa nĩ hamwe na magana ma andũ kũũragwo. Mbara ĩyo yambĩrĩirie thutha wa ngucanio gatagatĩ ka mbirarũ iria ciranyita mbaru President Salva Kiir na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũnini wake Riek Machar. Ona gũtuĩka rĩu mbara nĩ ihorerete kũrĩ na hahũ Sudan ya mũhuro nĩ amu ngucanio ya kĩũteti gatagatĩ ga Salva Kiir na Riek Machar hamwe na arũmĩrĩri ao no ĩrathiĩ na mbere. Minista wa maũndũ ma nanja wa Amerika ũrĩa ũracerete bũrũri-inĩ mũthenya wa ira augĩte atĩ mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ maiguithanĩirie atĩ harĩ bata gũtũma mbirarũ bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro. The leaders of South Sudan have to live up to their responsibilities. They have to put the interests of their citizens first, and they have to refrain from violent and provocative acts. Hau kabere bũrũri ũcio nĩ ũrareganaga na rĩendekithia rĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri gũtũma mbũtũ 4,000 nĩguo cige thayũ, no rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩte. Gladys Kego, Inooro TV.